Thomete message. No nĩ nditũ. Kĩgongona gĩkĩ kĩa ũiti wa thakame na maheni no tunyani no tahani ũrĩa tũraririe ũhoro waguo ũtatĩragĩrio nĩ kĩneneheire andũ mũno makĩria ma ũrĩa ndĩreciragia. Na tondũ andũ mena bata no thamaki wa Ngai, ngetĩkia nĩ ũgũteithĩka na ona niĩ nĩ ngũteithĩka. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Ngetĩkia ũtorania wa Ngai witũ nĩ ũkuonekana na hinya wa Ngai witũ nĩ ũkuonekana ariũ na arĩ ithe witũ. Na tũtikũmaka na tũtigwĩtigĩra. Kenya be block ya tondũ rĩrĩ mambĩrĩria kũndũmĩra message thaa ici tũtiĩthoma. No ndĩrona no marathaka na kadi ciakwa. No marathaka na kadi ciakwa haha matigana nacio. Bwana asifiwe sana. Ngona nĩ wega kwaragia ariũ na arĩ ithe witũ. Na ngona nĩ wega kwaria kiugo kĩna muoyo, kiugo kĩna ũhotani. Tutikahane anabii arĩa twerirwo maragia ndeto itarĩ na kĩguni. Bwana asifiwe sana. No mũthĩrĩ nĩ ngwendaga twambe twehere area ĩyo hanini, no tũrĩ o area-inĩ ĩyo indirect. Na nĩ ngwenda tũthome thĩinĩ wa Nahumu 3 kamũra-inĩ ka 2. Ndanengera na Karo wacuka moko-inĩ maku Mwathani, na ndaregana na mũrimũ ũrĩa wĩ thĩinĩ wake, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndaria kũhona igũrũ rĩaku Karo wacuka, hamwe na arĩa angĩ arwaru ndamanengera na moko-inĩ ma Ngai, na ndamanengera na moko-inĩ ma ũrĩa ũrĩ hinya, nigetha Ngai witũ amũhonie na amũririkane thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Amen. Nahum 3:2. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, tondũ nĩ ngwenda tũthomange, no tugaga tũthomange ũgakora ũhoro nĩ ũingĩhire. Nĩkuo kũraiguo mwanũko wa mĩcarica, ona mũrurumo wa magũrũ ma ngari magĩkinyana, na gũkaiyũra mbarathi igũcimbica, ona ngari ikũrũgarũga. Nĩ twanyitanĩra ndungata cia Ngai. Nĩkuo kũraiguo mwanũko wa mĩcarica, ona mũrurumo wa magũrũ ma ngari magĩkinyana, na gũkaiyũra mbarathi igũcimbica, ona ngari ikũrũgarũga. Tarekei tũkorwo twĩ hamwe ariũ na arĩ ithe witũ. Mwanũko wa mĩcarica nĩ mĩanũko ta ya rithathi, ya iboko, rĩrĩa kwĩ ngũĩ na rĩrĩa kwĩ mbara. Mwanũko ũcio wa mĩcarica nĩ ũmakagia andũ na ũgatũma andũ maikare menyitĩrĩire nda.
nĩ makagia andũ na ũgatũma andũ maikare maguoyohete. Bwana asifiwe sana. Mwanuko wa mĩcaharisa ona mũrurumo na magũrũ ma ngari magĩkinyana na mbarathi igũcimbica na ngari ikũrũgarũga nĩ ikĩoya mĩĩrĩ mwena ũyũ na mwena ũyũ igĩteng'eria ngĩ thibitarĩ na ngari ikwanũka. Ona thĩinĩ wa ibuku nĩ ngũkwĩra nĩ ha, ndaririkana wega ndikae kwaria ũrĩa hatarĩ, liugĩte ũhoro wa ngari ikwanũka na ikũnegena mũno igathiĩ iteng'erete. Icio nĩ ũhoro wa ambulance. Na maũndũ maya mothe maroneka nĩ tondũ wa rĩhia rĩa waganu wa kũragana na gũita thakame na kũinamĩrĩra mĩhianano. Mwathani arogocwo. Ruo rũrũ rũkaingĩha kũrĩ andũ, mĩhang'o ĩkaingĩha, ngari karũgarũga ũũ no ũũ, na nĩguo cithia irũgĩte bara ũguo yandĩkĩtwo harĩa igũrũ ambulance. Yũkaga yanũkĩte karũga kahĩtũka ĩgĩteng'eria andũ matigakue mathiĩ gũtangĩkĩrwo. No hau ndirenda kũrũgama naho mũno tondũ hena pati yaho, no nĩ wega gũkũhingũra maitho. Bwana asifiwe sana. Na andũ makagĩa na mĩhang'o, makagĩa na mũhũgahũgo wa gũkũ na kũrĩa tondũ andũ matirakindĩria. Ariũ na ithe witũ, andũ matirakindĩria. Na ũhoro wa gũitithia thakame wĩ mũciari, wĩ mũthuri, wĩ mũtumia, wĩ mwanake, wĩ mũirĩtu, ũhoro wa gũita thakame kana gũitithia thakame menyete kuma ira rĩrĩa tũraririe nĩ ũhoro mũritũ mũno na nĩ ũkuĩte gĩkundi kĩnene ũhoro wa gũita thakame. Na to ũhoro wa gũita thakame, ũthikĩrĩrie haha, ũhoro wa kũragana ndĩrageragia gwĩciria, no nĩ niĩ ndĩreciragia hau ti Mwathani, nĩ gĩthiri ũreciragia no ndĩ thĩinĩ wa Mwathani. Ndĩrakora percentage ĩrĩa nene njũragani nĩ ya atumia, no ndĩonekaga na ndĩrũgamagio mbaũ-inĩ na ndĩrũgamagio igoti-inĩ. Bwana asifiwe sana. Ndĩrakora percentage ĩrĩa nene ya ũiti wa thakame nĩ ya atumia. Murderers aingĩ thĩinĩ wa thĩ nĩ atumia, na mũtino ũrĩa ũkoragwo ho atumia moragaga kĩndũ innocent. Na ihinda rĩrĩa nyuma na ihoya ngĩũria Ngai nĩkĩ ũndũ ũyũ, ndĩrona nĩ maithori manyu marũagwo namo nĩ Saitani. Nĩ maithori manyu, na hau ũnyite wega, marũagwo namo nĩ ndaimono. Mũtumia mũthingu no tethahĩtie, no toraganĩte, no taitĩte thakame, na nĩ mũthingu nĩ akenagia Ngai witũ, nĩ aguũragĩrio ũrĩa maũndũ mahana. Ũguo maithori angĩita Ngai nĩ amaiguaga na nĩ amaroraga. Mathaithana angĩthaithana, Ngai witũ nĩ aiguaga mathaithana ma mũtumia. Bwana asifiwe sana. Nĩkĩo Saitani ekĩrire kĩũnũhu thĩinĩ wa mĩĩrĩ-inĩ ya ndungata ici cia Ngai arĩ a ithe witũ mũhĩrĩga wa Sara, agĩikia roho wa kĩũnũhu, akĩmenya aya mangĩnyitana moko marĩ erĩ atatũ mathaithane, Ngai nĩ ekũigua. Na nĩ makontrolaga ũthingu, na nĩ ngũkwĩra makontrolaga ũthingu na njĩra ĩrĩkũ. Bwana asifiwe sana.
na tũrĩ ũrutani-inĩ wĩ thĩinĩ mũno ũthikĩrĩrie na ndũkae gwakanwo nĩ marakara kana gwakanwo nĩ ngoro wetara hau gatagatĩ-inĩ ga atumia acio. Tareke tũingĩrei mũciĩ kwa Ibrahimu. No wa controlire ũthingu wa Ibrahimu, githĩ ti Sara? Akĩmwĩra mũrũ wa ithe witũ, nĩ ũkũrire, nĩ ngũrire na indo wĩna nyingĩ, na ti wega indo ici ikagaywo nĩ ngombo na ndungata ciaku. Onana na ngombo ĩno ĩgwĩtwo Hagarie, ithuĩ ndĩrona kĩhumo. Bwana asifiwe sana. Nigetha aciare agĩkũrigithathĩre kĩhĩ ũkona mũkũgai. Bwana asifiwe sana. Na mahinda marĩa ngwĩciragia ũhoro wa Hagari, ndĩmũkuire arĩ kategore-inĩ ya gũthatia kĩgongona kĩa Ngai. Kĩrĩa kĩngĩtũma akaheo muoyo, na ndiũĩ wega tondũ ndiũĩ ngwatanĩro yake na Ngai yathirire atĩa, nĩ gũciara. Kũragana no gũtũme ũkoranwo na Ngai biũ. No ũciarĩte na ndinakiuga mũgĩciare wĩ mũirĩtu, ũkaga kũraga na ũkaga kũruta ndeo. Gũciara no gũtũme ũkaririkanwo hihi nĩ Ngai ũngĩrũgama wega na wĩmenye na wĩtaũkwo. Ihinda rĩrĩa mũndũ ũgwĩtwo Ishumaeli aciarirwo, tondũ ndarĩ wa kĩhumo gĩa kĩgongona gĩa ũthingu na ũtheru, nĩkĩo athengirio mũciĩ-inĩ ũcio. Tondũ korwo nĩ atũrire kũu, nĩ mbara ta iria ikoragwo kuo ona ũmũthĩ, Sara mangĩatũrire marũaga na Hagari, na ũrore mbara ya mũndũ ũgwĩtwo Penina na mũndũ ũgwĩtwo Hana. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku ariũ na arĩ ithe witũ. Na Ngai witũ nĩ mũiguatha. Tondũ kĩgongona gĩkĩ gĩa ũiti wa thakame nĩ gĩtonyete mũno, gĩkanyitana na kĩgongona kĩa ũmaraya, na nĩguo ndĩrenda twĩcirie ũhoro waguo. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũiguatha. Nĩ maandĩko kweli nĩ mũndĩritũ. No ngĩrikĩra kiugo-inĩ kĩu kĩa Jeremia kĩorotete mũndũ ũgwĩtwo Mariamu. Ihu rĩa Hagari nĩ kũrutũrũrwo rĩa rutũrũrirwo, no ihu rĩa Mariamu rĩtiarĩ rĩa mũndũrũme, rĩarĩ rĩa Roho Mũtheru, rĩgĩũka kũgitĩrithia arũme. Hau nĩ tũrĩthoma na nĩ tũgũkinya hau. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũthingu. Ngenda kuga ũiti wa thakame na ũragani nĩ ũingĩhĩte mũno gatagatĩ-inĩ ka ariũ a ithe witũ. No nĩ ngwendaga twambe twehere rĩrĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ kĩa ũiti wa thakame na ũragani. Twambe tũhutie hanini ũrĩa Roho wa Ngai ekũndeithia na ũrĩa egũgũteithia, tũnyitanĩre na mũndũ na ũrĩa ũngĩ. Twarie ũhoro wa ũmaraya. Bwana asifiwe sana. Toya karamu
wandike kiugo umaraya wi hari uri. Tareke tuigire thiini wa kamuraini ga gatatu. No muthe ni wega mugerie kuoya nganuti to ni gucoka ndimurie ciuria. Ona muhugahugo wa andu magithie mahaicite mbarathi, ningi gukaiyura muhena henio wa hiũ cia njora na wa matimu, ona gukaiyura kirindi kiingi kia andu moragitwo, ona heba nene cia cimba itangitarika, nao andu makahingagwo ni cimba iria ciyũire kuo. Hau niho thĩ ĩrĩ ũmũthĩ, na hatitigithĩirie no gũthiĩ hegũthiĩ hakĩongererekaga. Cimba ikaigwo hĩba igakũhĩngaga ũkiumagara. Mwathani arogocwo. Atĩ andũ makahĩngagwo nĩ cimba mĩĩrĩ ya andũ, na nĩguo andũ meguoya na mũndũ mũkuũ. Rĩu mbu ĩyo ĩngĩkorwo ĩhana atĩa? Ruo rũrũ rũngĩkorwo rũhana atĩa? Nĩũĩ gũtirĩ mũndũ wendete kĩimba, na nĩkĩo na Ngai witũ andĩkĩrĩire akiuga we ti Ngai wa arĩa akuũ, nĩ Ngai wa arĩa me muoyo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Igakũhĩngaga ũgĩthiĩ mwena ũrĩa ũgakora kĩu nĩ kĩimba, ũgĩkinya stage ũgakora kĩu nĩ kĩimba kĩa mwanake, kĩu nĩ kĩimba kĩa mũtumia, ũgĩkinya kũrĩa ũrathiĩ ũgatũnganwo na ingĩ ithatũ, ũkaiguaga ũcio nĩ ici maũndũ macio nĩmo mekuo. Ta njĩrai atĩrĩrĩ ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai, nĩ andũ aigana ũĩ kana ũiguĩte manakua nĩ tondũ wa kũhũthĩra ndawa cia Viagra? Tarekei tũmũhe ũhoro kiumbũro, ndĩmũhe ũhoro ũrĩa wĩho. Ndawa ici itigũragwo nĩ andũ arĩa mena gũkũ icagi-inĩ, ona angĩ maticiũĩ. Ndawa ici itigũragwo nĩ athĩni, tondũ mũthĩni gũtingĩmenyeka kana nĩ mũtu egũkĩgũra kana nĩ ndawa ĩyo ya Viagra. Na ĩhũthagĩrwo nĩkĩ? Nĩgetha ũhote gũtheremia ũmaraya. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha ariũ na arĩ a ithe witũ. Tondũ gatagatĩ-inĩ ka matũũra-inĩ maya matũgĩru, itũũra rĩrĩ rĩitithagia thakame, nĩrĩo rĩroneka roho ũyũ mwaramu mũno wa ũmaraya, na nĩrĩo rĩhũthagĩra ndawa ici. Nĩ irĩte andũ aingĩ mũno nĩ kũhithwo tũhithagwo, na kwa gũgatuĩka nĩ heart attack. Postmortem yekwo riboti ĩkorĩra hau. Bwana asifiwe sana. Ũguo nĩ roho wa ũmaraya ũtheremagio na ndawa ĩno. Na nĩ ũgwĩtĩkania na niĩ, mũndũ ũrarĩhwo ciringi igana rĩa 50 na gũkũ Gĩthũngũri na kũu macamba-inĩ, ũira wa ma, na ndikwenda kũmatetera mũno kana kũmarĩrĩria mũno ndiũĩ, no nĩ kũhũthĩire makorwo matingĩhũthĩra ndawa ici, tondũ nĩcio ndĩrenda twĩcirie ũhoro wacio ũmũthĩ.
Bwana asifiwe sana. Tondu matura-inĩ maya matũgĩru na matura maya mairige na matura maya mengumo gũkũ kwĩna ũhahanyi na ũtunyani nĩkuo ndawa ici irĩ. Ũguo ci moko-inĩ maitũ ithuĩ twĩna hinya na ũhoti. Nĩtũgũthoma nginya thĩinĩ wa maandĩko thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia ũigue nĩ tondũ wa andũ aya kũremera Ngai, Ngai nĩagathengia hinya wa ũndũrũme nao makegĩragĩra hinya wao makĩgeria gwĩ comfort na monanie nĩ njamba, no hinya nĩ waninirwo nĩ ũrĩa ũrĩ hinya. Ti mĩrĩre nĩ Ngai ũninĩire marigithathi maitũ mĩrĩ-inĩ itũ nĩ tondũ wa waganu. Bwana asifiwe sana. Twakinya hau ha Jeremia nĩ ũkaririkana haha. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na maandĩko makoiga thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia atĩ arũme marĩnyitaga njohero ũguo taka mekũrũmwo. Ũkĩnyita njohero ũguo ta mũndũ mũka ũrarũmwo ũrathiĩ labor ward. Ngai akarora ũguo akarigwo yaya nĩ arũme arĩa mahana mũhano wakwa, no nĩ mũndũrũme ibebe. Bwana asifiwe sana. Na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Gatagatĩ-inĩ ka ũhoro ũyũ wa ũiti wa thakame na maheni na ũtunyani na ũtahani ũtatĩragĩrio, nĩ tũraririe mũno ũhoro wa ũiti wa thakame na ũrawona na ũraũmenya na ũraũtaũkwo. Tũreke tũingĩre thĩinĩ wa kiugo ũmaraya. Ta njĩrai atĩrĩrĩ na twarie ma. Nĩ ciana cigana tũciarĩte na kũu nja no ũtarĩ mũhutie nĩ gĩko gĩkĩ kĩa ũmaraya. Ciana icio wĩnacio nĩ cia ithe ũmwe. Inyuĩ mũrĩ ithe ũmwe kwanyu. Bwana asifiwe sana. Inyuĩ mũrĩ ithe ũmwe kwanyu. No mũkorwo mũrĩ anyu no ũmwe no mũtirĩ ithe ũmwe. Ta cokia meciria na thutha na ti kũhũrithania njũkire kũhũrithania, niĩ ndĩrĩ ũrutani-inĩ. Ndĩrenda gũkuonia maũndũ marĩa marĩ kuo, na tondũ Jeremia nĩ atwĩtĩkĩririe twarie maũndũ marĩa marĩ ho, tũtige gũtua twĩ special. Ta special body. Special body yũkagĩra ha ndikĩũĩ. Ciana icio wĩ ũciarĩte ithatũ rĩ nĩ cia ithe ũmwe wĩ mũtumia. Mũthuri, ciana icio ũreraga nĩcio ciaku. Ndĩrenda gũkwĩra atĩrĩrĩ, roho wa ũmaraya ũkũrĩte ũkagĩa na mĩri ũgakinyia mĩaka igũrũ mũno, na nĩ kwagire mũndũ ũkũmomora kĩgongona kĩa ũmaraya kwanyu. Tambai mũtigane ũhoro wa polygamy. Polygamy and its curses iweke kando kidogo. Weri na niĩ ukoretwo na atumia igana no ukoretwo na athuri igana. Mwĩrĩ ũyũ nĩ hekalu ya Ngai biũ. Fiyo. Bwana asifiwe sana. Ukiuga Mwathani agocwo rĩ na Jesu ambarare mũno rĩ, meciria-inĩ maku ũguo roiga nĩguo, ngoro-inĩ yaku ũguo roiga nĩguo. Mwathani arogocwo.
kigongona giki kigite miri nginya ona muruguo angite mutumia wa mbere nduonaga ari thina. Mwariguo angihika mucii wa mbere wonaga ni aragiteirwo Ngai ni eguteithia ni ekumuhe ungi o guku guo pirika ini ri Ngai ni akuigeire waku tondu aciari kwina murigo weheririo thiini witu wa ciana. Umuthi uyu gutiri muciari ungirugama nawe akwire guku ndoiga atiriri ndikanone mutumia ungi ucio wanyonirie wa mbere niwe ni akugia akugia my son na niguo maingirite guku na niguo mari athaka mena six pack mena hips makuite wega ndagakugie niwe ukoragwo wi wa mbere. Bwana asifiwe sana. Ni mwanake ucio urakugia we muiritu wakwa maindo ta mundu thomithitie gakinya university no getikira akugie ndutigane nake kakana kamwe karikitwo kana kamwe ni tugukiremwo ni gukirera na thoguo ndutige mwana haha umire ukureherwo tutatu tajira yatiriri ndi gwaka twakaga kana ni kumomora tumomoraga. Bwana asifiwe sana. Nituratwarana uyu urarutanire nake kuyu uyu muraihu maguru ma mbere na ma thutha ri no niwe ndirenda kuhikia uyu muraihu maguru ma mbere. Aka face rejection from day one mutumia ucio kana muthuri ucio kanyu kwenda gohikie u kenda gohike ku. Bwana asifiwe sana. Niwe andu aingi moimire ihiko-ini ciao ni undu wa andu wao na ni undu wa aciari kwaga gwaka na kumenyerera na gutiririra. Onokorwo ciana no iragite matu na no irakiguruka na njira cia cio ri muciari ni ugeretie ku play party ria yako ni andu aingi haha nio marateithia ciana cia iritu kuma kwao nio marateithia na kiao guti atumia ao na tulio maandiko-ini thiini wa ibuku ria Nahumu. Bwana asifiwe sana. Na Nahumu umenye aragia uhoro wa itura ria Nineve. Ugu itura ria Nineve rigitumirwo Jonathi ari gutukire ri githe ti waganu uyu wari iguru githe ti umarayo uyu wari iguru githe ti njuraganu ino yari iguru. Tareke ngwire tondu ni tuguthoma na ni tugukinya hau no hau ni tugucoka na haria thutha muno uhoro-ini wa gucokerithia maathani mabuku maria matano ma Musa twaingira thiini wa ibuku ria Jeremia no ti Jeremia urutani ucio ndona ta wi kando mwathani arogocwo no he munabii umwe ndiraririkana wega ni ngurora wega ni tukumenya maroho maya nginya makoragwo na arume guthie gukoma na nyamu cia githaka kana nyamu cia thakame moimaga ku utayajua yote na nitakwambia yote. Waganu ukinyite hau na mukahenagia ati kwina kiama kironekire na guku ati kwi ng'ombe iraciarire gacagu kena magego ta ma mundu na matuta ma mundu. Kiu ni kiama ti kiama ni waganu ariu na rithe witu ti uriro ni uriro wa waganu. Bwana asifiwe sana.
githe tutirathomire na inyuĩ tũraigua Jeremia agĩtwĩra twarie maũndũ marĩa meho na marĩa maroneka nĩgetha tũtaũkwo na tũmenye na twĩmenye. Kũngĩkorwo kwanyu kwanoneka gĩko ta kĩu na your brother kana na your father kana na guka wanyu, ũbatiĩ nĩ kwarahũka ihenya. Na nĩkĩo ndĩrakwĩrire nĩ tũgũthoma na nĩ tũkũmenya ũhoro wa kũrĩa spiritual husband na spiritual wife moimaga. Icio nĩ animal spirit, to nĩ maroho ma gwĩtua. Rĩu twĩ raini-inĩ ĩyo. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ arotũteithia ariũ na arĩ ithe witũ, na Ngai witũ arotũhotanĩra. Ĩtanjĩragia atĩrĩrĩ, na mũtikanĩrĩre na ndũkandĩke haha woro-inĩ, wandĩke karatathi-inĩ woe list ya arũme arĩa wanakorwo nao na airĩtu arĩa wanakorwo nao. Ndũkandĩke woro-inĩ, ndakwĩra wandĩke karatathi-inĩ kau gaku, ibuku-inĩ rĩu rĩaku rĩa noti ĩyo. No nginya tũbreaki maũndũ maya mothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ũkĩoĩ, ũkĩmoĩ, ona gĩothe angĩkĩmaririkana. Ai matiagĩte gũkinya 2017, 30, 40, 50. Toya karamu na karatathi, wandĩke tu 5, 7 arĩa ũkũririkana. Ngĩoyana na mũndũrũme ũyũ, ngĩonana nake kĩmwĩrĩ, ngĩtigana nake. Mũrenda tũrũge itha inyuĩ? Ngĩoyana na mũtumia ũyũ, ngĩonana nake kĩmwĩrĩ, ngĩtigana nake. Ũcio nĩ 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 na 9. Wandĩke hau karatathi-inĩ, ndinakwĩra wandĩke woro-inĩ. Bwana asifiwe sana. Nĩũĩ kwĩna maroho wagĩrĩire kwarĩria na kanua. We wĩ muohore na wĩ mũtherie nĩ thakame ya Jesu Kristo, no rũciaro rwaku rũtirĩ rũratherio, mtindo ni ule ule tu. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Toya karatathi wandĩke ibuku-inĩ rĩu rĩaku, nĩ maũndũ maku mathiri. Tũgwĩka atĩa ariũ na arĩ a ithe witũ nĩgetha ciana citũ ciume cioho-inĩ cia ũmaraya? Roho ũrĩa ũingĩraga mũndũrũme akerirĩria nyamũ nĩguo ũingĩraga mũndũrũme akerirĩria mũndũrũme mwenzake. Mwathani arogocwo. Spirit ĩyo nĩ ĩmwe. Neno nĩ ĩmwe. Mwathani arogocwo. Niĩ ndĩ mũhonoku na nĩ ndĩrathiĩ igũrũ na njĩra ya gwĩtĩkia, na nĩ ndĩrathiĩ matu-inĩ na arĩa marathiĩ. Macoka nĩ gũcoka ũgũcoka, tondũ nĩ kũrĩ megĩcoka. Ndũtue matua wĩ wiki, wĩmenye na wĩtaũkwo. Mwathani arogocwo. Tathoma thĩinĩ wa Jeremia 3. Tathoma thĩinĩ wa Jeremia 3 maginya mbura, nĩ ũkũnjĩra. Wambĩrĩrie mwe ikũrũke ũguo kana ngũthomere? No njokagia ciũria, ndũgecirie atĩ ndicokagia ciũria, na nĩngwĩciria nĩ mũmenyete ũguo. Nĩ mũmenyete ũguo, na nĩ wega tondũ nĩ mũmenyete, nĩ njokagia ciũria. Nĩ kũrĩ njĩra iria ibatiĩ nĩ kũgererwo.
nĩ kũrĩ makinya marĩa mabatie nĩ kũgererwo. Thĩinĩ wa Jeremia 3 na nĩ tũthomete nawe atĩrĩrĩ, kũragia atĩrĩ, mũndũ angĩtemuka nake oime mũciĩ athiĩ agatuĩke wa mũndũ ũngĩ-rĩ, kwĩ hĩndĩ mũrũme angĩkĩmũcokerera? Githĩ bũrũri ũcio onaguo ndũngĩgĩthaha mũno? No rĩrĩ, we nĩ kũhũra ũhũrĩte maraya na anyanya aku aingĩ mũno. Acio anyanya aku aingĩ mũno nĩo ndakwĩra wandĩke karatathi-inĩ. Amen. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo wapendwa. Kaĩ ũmũthĩ na rĩu mũtikariganĩrwo, to ũmũthĩ nĩguo mbataraga sadaka yanyu. Rĩu ndiramenya ũrĩa ngũgĩka. No rĩrĩ, we nĩ kũhũra ũhũrĩte maraya na anyanya aku aingĩ mũno-ĩ, githĩ wakĩnjokerera? Ũguo nĩguo Jehova ekũria. Reke twambe tũtige hau, githĩ ndwakĩnyita Mwathani. Rĩu tũrathoma kũ? Njũkire macakaya. Twĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Nahumu. Amen. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Roho ũyũ ũkũraga ũgatherema, na ndakwĩra roho ũrĩa ũnyitaga mũndũrũme, daimono, kendĩmĩte daimono, nyitaga mũndũrũme akerirĩria nyamũ ya gĩthaka, noguo roho ũrĩa ũnyitaga mũndũrũme, kana noyo daimono ũrĩa nyitaga mũndũrũme akerirĩria mũndũrũme mwenzake. Kĩrumi kĩrĩa mũndũrũme na mũndũrũme marumĩtwo nĩkĩo kĩrumi kĩrĩa kĩrumĩtwo mũndũrũme ũrĩa ũkomaga na nyamũ. Mwathani arogocwo. Ndiũĩ kana nĩ twanyitanĩra hau. Na ituĩro rĩkoragwo rĩrĩ rĩmwe, to nĩ gĩko kĩiragia Ngai ngoro. Mwana asifiwe sana. Na gatagatĩ-inĩ ka maũndũ maya mothe, ariũ na arĩ ithe witũ, ndiramwĩra nĩ tondũ nĩ ndĩmũthũire, ndiramwĩra nĩ tondũ nĩ ndĩmwendete, na ndiramwĩra nĩgetha tũmenye, ona ni no kwĩruta ndĩreruta. Nĩwona ngĩaria kiugo gĩkĩ nĩ niĩ kĩrarĩria. Nĩwona ngĩaria kiugo gĩkĩ nĩ ngoro ĩno kĩrarĩria na meciria maya, na ti gĩakwa nĩ kĩa Ngai mwene hinya. Korwo nĩ gĩakwa ingĩikara nakĩo, ũguo no nginya kĩambe kĩnjarĩrie na kĩarĩrie meciria na ngoro ĩno na mwĩrĩ ũyũ, tondũ kiugo kĩa Ngai kĩ hinya. Nĩ mwarĩkia kwandĩka, njĩrai atĩrĩrĩ, ĩ niĩ nĩ ndandĩka. Ngai wa Isiraeli. Haya. Bwana asifiwe sana. Ona thimũ ciakwa nĩ ikwamire, nĩ message. Bwana asifiwe sana. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga kana, maũndũ macio mothe-rĩ, ta thikĩrĩria, na nĩho ngwendaga tũkinye mũno. Maũndũ macio mothe-rĩ, uga nĩmo moimanĩte na ũrĩa ũmaraya ũingĩhĩte. Na atĩ ũngĩ, mũno wa mũmaraya ũcio mũthaka mũno, ta thikĩrĩria, na nĩwe ũtũmaga andũ manyue mũrĩria nĩ ũndũ wake, mũtĩ ũyũ wa mũrĩria wa kwĩĩkĩra hinya nĩ ũndũ wake, na agatũma ndũrĩrĩ iria itharanagia nake ciendio ũkombo-inĩ nĩ ũndũ wake, ona agathũkia mĩtũrĩre ya mbarĩ nyingĩ cia andũ na ũrogi wake. Bas, ta thikĩrĩria ũigue. Gatagatĩ-inĩ ka handũ harĩa atumia erĩ kana atatũ, no Ngai onekanire mũno, ũmwe wao akoragwo arĩ mũrogi. Mũciĩ-inĩ wa bamĩrĩ ĩna atumia erĩ kana atatũ, ũmwe wao akoragwo arĩ mũrogi, no mwakoragwo arĩ wa kĩgongona kĩa Ngai. Ĩira ũrĩa mũkũrũ kana ũrĩa mũnyinyi.
tondu ni mageragia ku fight ni tondu wa mundurume uyu magathie an extra mile magathie kigongona-ini kia uhoi wa mihianano gucaria mithaiga itagwo mithaiga ya wendo igathie kagirwo nigetha yuke henererie muthuri aikare kwa mutumia uyu munyinyi kana uyu mukuru ni twanyitanira ndungata cia Ngai. Bwana asifiwe sana. Ndikio gitumaga wone kwanyu muturaga mugaga atiriri baba witu ni wa atumia eri no kae maitu munyinyi ni murogie. Baba witu ni wa atumia atatu no mami wa gatagati-ini ri mami witu ngiri tene twiragwo tumete mami ungi mami witu ngiri. Bwana asifiwe sana. Kae nioimagaraga ai ndakoragwo wiki. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Gatagati-inĩ ka atumia erĩ thĩinĩ wa family rĩu tũkĩingĩra thĩinĩ wa polygamy and its causes. No nginya gũkorwo na kĩgongona kĩa ũhoi wa mĩhianano. Tũtunda tũhana ndongu nĩ tũtũ turia mundu gwitwo Jakubu ahenereirio natuo. Kari nyu mwambiriria natuo imete ko ketombe tutigane na uhoro wa andu acio. Mwathani arogocwo. Na gatagati-ini ka family-ini ici nikuo kumaga Umaraya International na nio andu aingi airetu aingi makigagia thuri kumanyita mbaini ukaigua uyu muiretu ri ekagirira andu mucere kuria kirabu twiria kihumo kiao. Uyu ni wa mucere etagwo wa murais eroragirwo guo ni arume. Bwana asifiwe sana. Tondu nyina na sowe kihumo-ini kiao kiria moimite ni gia kugira ugo uyu turerwo horo waguo urogi wa kuroga arume wari wiretwo mucere ugakiga ugatunywo kila kindu. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku na Ngai witu ni mutugi. Ni turanyitanira mutikambe kura kanitha thaa ici ndamuthaitha andu a Ngai. Ngai witu ni mwihokeku. Yetagwo Bishori Lady uguo tugukimwita ni mudirito tugukimwita ati tatwiria kihumo kia iritu acio. Maundu macio mothe ri nimo moimanite na uria umaraya uingihite muno. Wa mumaraya ucio na makoragwo mari athaka no kai ni kwi ndumari ngikani tondu wa ndoro iria ciihakagwo nyona tuhana turi umba twiho twega muno twihakagwo twa gwithakaria. Bwana asifiwe sana. Uingihite muno wa mumaraya ucio muthaka muno na niwe utumaga nigetha nake mundu mwionanie ni njamba no nginya anyue thubu wa muti uyu gwitwo muriria no nginya ahuthire biagira ke tuciite uguo nigetha munyite. Mwathani arogocwo. Tondu nake mundu mwe nirenda ku retain uthaka wa muiritu uyu ndakamutige eragwo ni mwanake njamba. Ino ni njamba we. Bwana asifiwe sana. Maundu maya mothe monekete na maitho maya maitu mekikite micii-ini itu nimo matumite Ngai arakare. Bwana asifiwe sana.
Ngai witũ nĩ mũiguatha. Ndĩrakorirwo nĩ mũtumia ũmwe wĩ itũra rĩa Karen, na nĩ ndarĩtie ũhoro ũcio. Nĩ aingĩ Karen kwĩnao gũkũ. Mũthuri wa mĩaka 71, 72 anyitĩtwo norogi ũyũ nĩ kairĩtu ka mĩaka 23 na kambĩrĩria kũmũgarũra indo ciothe. Mwathani arogocwo. Nginya ciana ciake ikĩrigwo, ũcio nĩ baba, nĩkĩ gwathiĩ? Ti kwenda, nĩ rũhoyo. Twĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Nahumu. Nĩkĩo Nineve kũratũmanwo ariũ na arĩ ithe witũ. Nĩkĩo matũũra-inĩ kũratũmanwo ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai. Rekei twĩtĩkĩre tũrĩehia na tũciarĩirwo mehia-inĩ na nokuo tũkũrĩire. Bwana asifiwe sana. Aingĩ itũ matimakaga na matiguaga ruo nĩ tondũ wa maũndũ marĩa marahĩtũkĩra thĩinĩ wamo kana marĩa marekĩka. Nĩ gũciarwo na maĩ ma njohi wa ũmaraya. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. No nayo thakame ĩrĩa ĩraitĩkire mũtharaba igũrũ ĩthambagia na ĩgatheria. Bwana asifiwe sana. Tanjĩrai atĩrĩrĩ, we nĩ ũĩ mũrĩria? Hau twambe twarie na mĩheho. We, my sister, nĩ ũĩ mũrĩria? Ithe ndwakĩona wĩ Bibilia-inĩ? Tareke tũcokere. Tũgũkorwo ũrutaga wĩra chemist. Ithe ndũkĩũĩ tũtawa tũu nĩtuo tũtũ. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Wakorwo nĩ ũtũĩ-rĩ, tandĩka ameni nene na capital letter na ũkire. Na wakorwo nĩ ũrĩkirie kwandĩka marĩtwa-rĩ, uge hallelujah. Bwana asifiwe sana. Waganu ũyũ wĩkuo na nĩ wĩhithĩte mũno, ariũ na arĩ ithe witũ. Na kaba kũmwĩra-ĩ, mũmenye nĩ waganu na nĩ mehia-ĩ, mũtikanoige mũtiaiguĩte na mũtionire wa kũmwĩra-ĩ, na mũkĩmenye ũhoro ũcio nĩguo. Na twĩ thĩinĩ wa rĩrĩ nĩ kiugo kĩa Ngai tũrathoma thĩinĩ wa ibuku rĩa Nahumu 3, ariũ na arĩ a ithe witũ. Na nĩ waganu ũrĩa wongererekete. Kwanyu mũinũkĩtie ciana kwanyu mũciĩ mũrĩ aigana na mwe gũkũ Nairobi? Mamu wanyu ararora ciana cigana? Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Maũndũ macio mothe-rĩ nĩmo moimanĩte na ũrĩa ũmaraya ũingĩhĩte. Nĩkĩo njugire tũkwaria ũhoro wa ũmaraya ũmũthĩ. Ũmaraya ndũkenagia Ngai. Ũmaraya nĩguo ũranina thĩ. Bwana asifiwe sana. Ũmaraya nĩguo ũthũkĩtie bũrũri. Bwana asifiwe sana. Na nĩ ũninĩte andũ na njĩra ya mũrimũ, na njĩra ya ndawa ici. Mĩrimũ ya hatataki ĩkaingĩha. Ũkaigua gũkorwo nĩ CEO mũna nĩ atũmwo wĩra bũrũri wa nanja.
ukaigwe karakorirwo rumu na muiretu ati ni arakuire ni heart attack ukarigwa atiriri ni kumakiara makirio ni muiretu ucio ngoro irahura ni ndawa ici cia muliri iria marahuthira magakua kaiguaga ni MCA fulani ni MP fulani senator sifo Gicoroboi Kimajuru Kiejeku ukaigua ni mathira na gwatuirio othe ni heart attack ukarigwo ingihite uthamaki-ini heart attack ni ikwenda ko describe ko gwikwa teta national disaster heart attack na ingihite refo-ini iri na guku macani ni andu matirakua ni heart attack no Nairobi ino matura-ini maya mairigire heart attack ni nyingi we kinyono kamaka Ngai witũ nĩ mwĩhokeku nĩ twaiguanĩra maũndũ macio mothe rĩ nĩmo moimanĩte na ũrĩa ũmaraya ũingĩhĩte mũno wa mũmaraya ũcio mũthaka mũno na niwe ũtũmaga andũ manyue mũrĩria nĩ ũndũ wake atũmaga andũ manyue mũrĩria nĩ ũndũ wake irita njĩrai atĩrĩ korwo nĩ inyuĩ rĩ mũkwendaga ndaũre kiugo gĩkĩ atĩa ta njĩrai na agatũma ndũrĩrĩ iria itharanagia nake ciendio kombo-inĩ nĩ ũndũ wake ona agathũkia mĩtũrĩre ya mbarĩ nyingĩ cia andũ na ũrogi wake nĩ andũ aigana mathũkĩirio bamĩrĩ ciao mbarĩ ciao igathũkio nĩ tondũ wa ũrogi wa ũmaraya ũrĩa wĩna gũkũ nja mbarĩ nyingĩ igathũka ũcio baba wanyu ũheirwo kĩrabu-inĩ kĩrĩkũ oya nĩ na mũirĩtu ũcio endagia kĩrabu kũu akĩmuoha mbarĩ yanyu ĩgĩthũka bamĩrĩ ĩyo ĩgĩthũka Bwana asifiwe sana ni maandĩko bamĩrĩ nyingĩ ikendio kombo-inĩ nĩ tondũ wa roho ũyũ wa ũmaraya na nĩ tondũ wogo na ũragũri wa mũtumia ũyũ mũndũ mũka ũyũ tondũ ũgo waingĩra kwanyu thoguo ohwo nogo kũrĩ na karũni mũrarĩhaga mũtingĩrĩha kũrĩ na kamwako mũrakaga mũtingĩaka tondũ nĩ anyitirwo meciria mbeca ciothe cionorerio kwĩ mũndũ mũka ũyũ wa mbeca Bwana asifiwe sana project ikarũgama mathĩna makaingĩha ũgatahwo ũgaikio kombo-inĩ wewe mũtumia na ciana ciaku mũrahotaga kũrĩha nyũmba mũkaremwo nĩ kũrĩha mũrambĩrĩirie gũita mahiga rori ĩmwe magathata mũrambĩrĩirie kũrĩha kapuroti gagoka gagatahwo tondũ nĩ karũni na nĩ mũremirwo nĩ kũrĩha ũkaingĩra kombo-inĩ ndiũĩ kana nĩ tũranyitanĩra tondũ kĩgongona gĩkĩ nĩ gũtharia gĩtharagia nĩ kũmomora kĩmomoraga nĩ kũhunithia kĩhunithagia nĩ kũhukithia kĩhukithagia na gĩkoragwo na ũrogi wakĩo ariũ na arĩ ithe witũ Bwana asifiwe sana na nĩ ngũmwĩta semina inyuĩ nĩ ngwĩra Reverend Leche tũmwĩte semina inyuĩ mũrabatara semina ya thikũ ithatũ kũrĩa njatha-inĩ mũndũ enda gũkoma kuu agakoma Bwana asifiwe sana heart attack nĩ mũrimũ wa itonga no nĩ arĩa mahotaga kũgũra ndawa ici cia mũrĩria amen Ngai witũ arotũteithie mĩciĩ nĩ igana ĩmomokete
mĩciĩ nĩ igana ethatĩte, nĩ igana ingĩrĩte ũkombo-inĩ. Ta we tamenya mwaregire gũthoma nĩkĩ? Nĩ tondũ wa baba wanyu kũrehe gacungwa gakiuga onako gatiathomete. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, tondũ nĩ kwenda andũ mũkũria ciũria tũkĩonanaga ũguo, tiga ũguo mũragia mũinamĩte ngenda ũndore ũguo ũngũrĩre maitho ũiganĩtie wetĩkio ta Petro. Mwathani arogocwo. Igakorwo ĩ life, reke twĩtĩkie ũguo. Bwana asifiwe sana. Mĩtũrĩre ya bamĩrĩ nyingĩ na ya mbarĩ nyingĩ ĩthũkĩte nĩ tondũ wa ũrogi wa mũmaraya ũyũ. To gũkorwo aingĩ mangĩrĩ maseneta, korwo nĩ mathomire na magavana, no kĩgongona gĩkĩ kĩogo na ũragũri gĩkĩingĩra mũciĩ-inĩ kwanyu nĩ tondũ wa thoguo kuongerera mũtumia wa mbere na wa kerĩ na wa gatatũ na wa kana na wa gatano. Rĩu irigithathi rĩanyu na mamu wanyu inyuĩ mũgĩikio kombo-inĩ, ona kwĩruta hau akĩrĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũkombo-inĩ ũyũ andũ me thĩinĩ waguo na nĩ mũgwĩtĩkania na niĩ. Nĩ mũgwĩtĩkania na niĩ. Ciana nyingĩ ciatecekire nĩ tondũ wa ithe kana nyina kuohwo na ũrogi ũyũ wa mũmaraya ũyũ. No kaiguaga ciana ikiuga niĩ rĩ, baba witũ rĩ, arĩhwo mũcara rĩ, athiaga akaiga mbeca kĩrabu ciothe mũcara anyuage hwainĩ hwainĩ. Baba witũ nĩ ta arogirwo. Ti nĩ ta uga nĩ arogirwo. Mũthuri wakwa rĩ, aheagwo mũcara mũnene mũno, nonaga mbeca nyingĩ mũno. No anyuaga ciothe na cinyuaga na ũrĩa mũirĩtu ũrĩa mũtungu mũirũ magũrũ nĩwe ũraninire mbeca cia ndandi. Amen. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ mũiguatha. No Ngai atũkũrire. No Ngai atũtharire ariũ na ithe witũ. Tondũ marima marĩa mĩciĩ itũ ĩhingũrĩirwo nĩmo maingĩ. Ona tũtigũgeta gacungwa, tũgũgeta Karimaũ. Nĩ tũgũthũkia rĩtwa rĩa indo njega. Irimaũ rĩrĩ rĩaingĩrire mũciĩ rĩaingĩrire na ũrogi warĩo. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Ngai witũ nĩ atũhotanĩre na atũhonokie. Ona agathũkia mĩtũrĩre ya mbarĩ nyingĩ cia andũ na ũrogi wake. Nĩ ũraigua hau? Ona agathũkia mbarĩ nyingĩ cia andũ na ũrogi wake. Ngai witũ no atũiguĩrĩire tha. Na Ngai witũ atũteithie maũndũ-inĩ mothe. Ke twambe tũheo rwĩmbo.
kadhabina ena inya muingi wakuhonokia mioyo ya ndũrĩrĩ ciothe hamwe na nyamũ igai gũtuĩka itũkĩmenyai mũitĩrĩirio mũtuĩke ũtheri mũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ mĩoyo ya ndũrĩrĩ ciothe mũmĩhonokie ũiyũro wa maĩ waiyũrire thĩ Nuhu marĩa nana mahonokirio nĩ nyũmba ya Ngai hamwe na nyamũ iria Jehova thanĩte cingĩrio thĩinĩ igai gũtuĩka itũkĩmenyai mũitĩrĩirio mũtuĩke ũtheri mũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ mĩoyo ya ndũrĩrĩ ciothe mũmĩhonokie igana rĩmwe na ningĩ mĩaka 70 na mĩaka 5 irathimo ciothe na ũthingu mũingĩ na ũtheru ciatũire ngoro ya Iburahĩmu igai gũtuĩka itũkĩmenyai mũitĩrĩirio mũtuĩke ũtheri mũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ mĩoyo ya ndũrĩrĩ ciothe mũmĩhonokie ũira mũtheru Musa onirio wa gũtũma tũre na ũmĩrĩru Jehova mwĩrire taruta iratũ agũrũkie nĩ atheru na nĩ amũre igai gũtuĩka itũkĩmenyai mũitĩrĩirio mũtuĩke ũtheri mũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ mĩoyo ya ndũrĩrĩ ciothe mũmĩhonokie ũtheri mũnene watongoririe Musa agĩthiĩ mbara kwa Firaũni Jehova mwĩrire rekia rũthanju rũgĩtuĩka nyamũ ya thĩ ya kũgegania igai gũtuĩka itũkĩmenyai mũitĩrĩirio mũtuĩke ũtheri mũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ mĩoyo ya ndũrĩrĩ ciothe mũmĩhonokie igai gũtuĩka itũkĩmenyai mũitĩrĩirio mũtuĩke ũtheri mũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ mĩoyo ya ndũrĩrĩ ciothe mũmĩhonokie Mwathani arogocwo mũno tigai gũtuĩka ithũkĩ menyai mũitĩrĩirio roho mũtuĩke ũtheri nĩ wega gũtuĩka ũtheri Bwana asifiwe sana. May every word I get from this platform grow roots in my heart ndigekore ngĩcokera mehia. Dear God, help me. Josephine Njogu oiga atĩ nĩgetwo gathitima tondũ gokaga kũniaria kũrĩa kũgunyu gũkomagara tikana njegeni itomoko rĩ cama we itomoko nĩ itunda rĩega kana tiguo andũ a Ngai. Hallelujah. Ngai witũ nĩ atũteithie na Ngai witũ nĩ atũhotanĩre ariũ na arĩ ithe witũ
tumenye ti itherũ mĩciĩ itũ nĩ hahandirwo ũrogi ũyũ wa ũmaraya ũyũ, nĩ hahandirwo itina ciogo na ũragũri nĩ tondũ wa kiugo ũmaraya. Nĩ kwahandirwo kĩgongona kĩngĩ kĩa Ngai ng'eni na nĩkĩo gĩtũrĩte kĩmũnyarirĩte, no nĩ tondũ wa gũkuĩrwo mũtharaba-inĩ, nĩ tondũ wa thakame ĩrĩa ĩraitĩkire mũtharaba igũrũ, nĩ tondũ wa kũgurara kwa mbarĩ ya Jusufu kũrĩa kũragurarirwo mũtharaba igũrũ mũthenya barigici, nĩkĩo tũroneka na tũkahota kuga thaa ici na ndagĩka-inĩ ĩno Jesu nĩ Mwathani. Mwathani arogocwo. Igongona ici nĩ imomoragwo na nĩ itheragio. Na ikahandwo ũrĩa Roho wa Ngai egwathana. No ũhoro wa ũmomori wa igongona ici na mũhandĩre wacio nĩguo ũgiaga andũ, tondũ andũ aingĩ mendaga gwĩka ũrĩa marenda, ti ũrĩa marerwo, mendaga gwĩka ũrĩa marenda. Aya Ngai itũ nĩ mwĩhokeku. Ĩno ĩhingũrĩirwo nũ? Waigua na cici cina ũhoro. Bwana asifiwe sana. Andũ aingĩ mendaga gwĩka ũrĩa marenda. Take tũcoke na harĩa tu my sister na my brothers. Nĩ mwandĩkire ka list. Hallelujah. Roho wa mbere ũrũgamaga kũrĩ kĩrigithathi gĩaku. Roho wa mũico ũrũgamaga kũrĩ kĩhinganda gĩaku. Kĩrumi kĩa roho ũcio na ũmaraya ũcio na andũ acio wanakorwo nao kĩonekanaga gatagatĩ-inĩ ga ũtũũro wa ciana ciaku, ũnyinyi-inĩ wao na ũkũrũ-inĩ wao. Ũguo nĩ nginya ũmomore, no nginya ũtharie mĩako ĩyo yothe, na rĩo ũngĩhota kũririkana na marĩtwa magwete na marĩtwa, arĩa ũngĩhota kũgweta ũgwete. Tarĩu nĩ makire mũno mũndũ ũngĩ haha akĩnjĩra atĩ arutĩte nda 10, ndona nĩ igũthaka arathaka kana nĩ no ndathikĩrĩria thĩinĩ wakwa ndaigua nĩguo. Ona nguona tũtandĩkĩte ĩmwe akahĩtia, ndamũria ĩmwe -0 ĩhĩ nĩ nda 10. Na rĩu nĩ ndĩracaria kana na ndĩgacarĩtie ngakaga. Bwana asifiwe sana. Andũ aingĩ matiendaga gũtarwo, mendaga gwĩtara. Moko maku cokeria Ngai ngatho me muoyo, no matherio rĩngĩ nĩ thakame ya Gatũrũme. Rũrĩmĩ rwaku cokeria Ngai ngatho ndũkuĩte, nĩ ũkũhota kwehereria ciana ciaku kĩrumi gĩkĩ. Nĩ ũkũhota kwehereria ciana ciaku thĩna ũyũ. Kwaya gũkorwo ona ũgĩita thakame no ũkĩhũra ũmaraya ũyũ gũtirĩ mwana waku woĩ. No rĩu ihinda nĩ ikinyu, kĩgongona gĩkĩ wahandire kĩarie na kĩnegene. Mehererie maithori maya, mehererie thĩna ũyũ. We nĩ weyaũrire na ũgĩtheria na ũgĩthamba na ũgĩthera. No rĩu nĩ ihinda rĩa kũingĩrĩra ciana, ũtũũro wa ciana citũ. Twĩre Ngai nĩ thengiũ, tondũ niĩ nĩ ndoimbũrire na ngiuga Jesu nĩ Mwathani. Na ngiumbũra mehia kũringana na Leviticus 5:5. Bwana asifiwe sana. Na ngĩtwarĩra Jehova kĩndũ gĩake kĩa igongona harĩ mũthĩnjĩri Ngai ũrĩa wĩhoka na ũrĩa warĩ ho mahinda macio. Nake mũthĩnjĩri akĩhoroheria mehia maya. Na Ngai ũkĩndirikana no ngĩnjeheria meciria maya mathũku maya njikagĩrio nĩ Saitani tondũ wanjoheire mehia. No rĩrĩ roho ũcio wĩ nyũmba-inĩ yaku
ni uracaria handu ha kwihocia riu ni tukuingatira ciana citu nginya maroho maya thiini wa ritwa ria Jesu ni tukuingatira ciana citu ni tukumomorera ciana citu magongona maya matigeke maria twikite ungiigua te ungiigua muiritu waku na ni muhiku ni arutite nda ungiigua te ungiigua mwanake waku na ni ahikanitie na mwana na hau no ni ahe muiritu mbeca thia karute nda ungiigua te Ngai witu ni mwihokeku ni ihinda ria kuirigira ciana na tondu andu maigua kuruta magongona magatheka ni ihinda ria kuirigira ciana uria roho wa Ngai eguguteithia irigira ciana ciaku na ndukoige ni itakirutite nda ni itakiuraganite ni itakihurite umaraya soka haria magomano-ini ma njira utwirie kihumo giaku na umenya wi wa ruciaro rwa kaigana kwanyu wamenya gutarari ni gutagukwo ni maundu roho uyu ni ukometie andu aingi muno mbirira roho uyu wa umaraya utumite micii mingi muno itigwo i maganjo itumite ciana nyingi muno irerwo na thina na ikagimara na mathina maingi ni tondu wa roho uyu wa umaraya ruo mwana gaciarwo thutha wa mwaka umwe nyina agathie kana ithe agathie Bwana asifiwe sana kigongona giki nakio gikarugama gikanyarira ciana muno gikanyarira athuri muno na atumia muno tondu murogi uyu urogi wake wina hinya na ni urogi uthokitie mbari nyingi na nikio gitumaga wone na itura-ini ni kuikaine ni muiritu uria wang'ania maranyitani na muthuri ucio ndekwirisa niguo Ngai witu arotuteithia na Ngai witu arotuhotanira ariu na ari a ithe witu endwa akwa ndiramwiririe atiriri korwo ndimwendete ri ndingimwira kuria nyamu ino enyiteire thinga waganu ndingimwira kuria umite no tondu ndirehura ngona hena gikuo kiumite ciana ruciaro rwitu thutha ni nginya ngwire uigue andu aingi moyo kwihita ta Joshua kanua gatheri nie na nyumba yakwa yothe nditungatagira Ngai hihi kwina maundu urabatara gukinyukia mwathani arogocwo Ngai witu arotuiguirira tha ariu na ari ithe witu Ngai witu arotuhotanira ndungata na ngombo cia wira wa Ngai na muroiganwo ni wega wa Ngai na riri na utugi wa Ngai urotwarana hamwe na inyui Jehova itiririo maguta nigetha athamakire Israeli atungirwo ni mundu wetagwo Wahabu akimuria gwi thayu akimuria wina uhoro uriku na thayu na umaraya wa nyukwa wothe na urogi wake ni ngunina uguo umaraya na urogi ni itwaranaga Bwana asifiwe sana wina uhoro uriku na thayu umaraya wa nyukwa wothe na urogi wake ni ngunina na tondu muritwo ni Ngai ni arutire wira uria wagiriire njahu ona ithuĩ twamuritwo ni Ngai ihinda riri tumomore igongona ici cia umaraya na urogi tondu ni ciohete athuri na ikoha atumia na ciana cigatigwo itari mathukuru mega ni tondu wa urogi uyu wa mundu mukoyo Bwana asifiwe sana nitwaiguanira Ngai witu aroguteithia na Ngai witu arokuhe ugi na arokuhe utauku ukanje
maroho mothe wanetukania na muthini wa ritwa ria Ngai the Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nĩ njũĩ wĩna roho wa Njoroge, wĩna roho wa Kĩmani, wĩna roho wa Gĩthirĩ, wĩna roho wa ũrĩa ũngĩ. Wa Gĩthirĩ gwĩ kĩgongona kĩao, kũu kũngĩ gwĩ kĩgongona kĩao, na mothe me mwĩrĩ-inĩ waku. You have to break all those altars in the mighty name of Jesus. Si thĩinĩ waku. Na Ngai witũ atũteithie. Na mũtikarehe ũhoro wa soul ties, tondũ njũĩ nĩho mũrorete. Nĩ mũrĩ athomu na mũrĩ ũgĩ. Ta reke ngwĩre. Ũcio nĩ ũndũ ũngĩ. Na to tũrĩ ona inyuĩ rĩ. Ngai ũyũ angĩhotithia na angĩndeithia rĩ. Ũgĩ no menye tondũ ciumaga kũrĩ Ngai rĩ. Angĩcirekereria rĩ. Ngũgĩcihũthĩra. Ũtaũku no menyo wa maũndũ tondũ nĩ Ngai ũheanaga rĩ. Ngai angĩhe ũmenyo na ahe ũtaũku rĩ. Ngũkĩaria na nĩ nguga. Bwana asifiwe sana. Nĩ tondũ wĩ mũrata wakwa na wĩ mũrata wa Ngai. Harĩa he irima ngakwĩra he irima. Harĩa he gĩkuũ ngakwĩra he gĩkuũ. Na harĩa harĩ ũrogi rĩ, na he mũndũ ũyũ mũrogi rĩ, ũyũ rĩ. Tumugire tumwite atĩa? Bwana asifiwe sana. Ũmaraya wake rĩ, na ũrogi wake rĩ, thakame ya Jesu Kristo nĩ kũthengia. Na wĩtĩkĩre kũigua na gũthikĩrĩria. Na wĩtĩkĩre gwathĩka. Nĩ ũĩ we wĩ mũrathime. Tareke kĩndige kwaria ũndũ ũcio. No tareke ngwĩre o ũndũ mũnyinyi. Mũtumia ũrĩa watũigĩraga thakame mĩaka 12 rĩ. Githĩ ndahonirio. Githĩ ndahonirio na gĩthera. Nĩ ũĩ. Haha ti ũgĩ wa mũndũ. Haha ti ũgĩ wa mandagĩtarĩ. Nĩ igongona rĩrĩa rĩrarekereirio kuma gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki rĩngĩhota. Ona niĩ ndingĩhota. No rĩrĩ igongona no rĩkuohore. Rĩrĩ rĩa kũgurara kwa mbarĩ ya Jusufu nĩrĩo rĩngĩhota. Tondũ mĩri ĩrĩa tũrĩ thĩinĩ wayo tũtingĩhota kuma thĩinĩ wayo. Tũtakũrĩtwo nĩ rĩrĩ igongona. Mũtumia ũcio rĩ, kaĩ ũreciria nĩ ma specialist gũtarĩ. No mũrimũ wake rĩ, wakĩrĩ wa kĩmerera. Wakĩrĩ wa kĩhumo gĩake. Wakĩrĩ wa kĩgongona gĩa gwĩtia thakame, gũita thakame, gũita thakame, gũita thakame. Githĩ ti leukemia ya ũmũthĩ mũthenya wa ũmũthĩ. Bwana asifiwe sana. Githĩ ti mĩrimũ ĩrĩa ĩrwaragwo nĩ tondũ wa irumi. Gũtakĩrĩ ũngĩ ũngĩhota tiga Jesu Kristo mũrũ wa Ngai gũkũruta ũkombo-inĩ ũcio wogo na ũragũri na ũmaraya. Ũguo kĩgongona kĩogo kĩa ũhoi wa mĩhianano gĩtwaranaga na kĩgongona kĩa ũmaraya. Na wewe hau na nĩ ũigua sister nĩ mũrogi anyitaga arũme ene na mĩtĩ. Ona we ũhana otake ũbatiĩ nĩ ũmwĩre no ũguo wĩkaga ti wega. Bwana asifiwe sana. Ũyũ Ngai ũrĩa tũraria ũhoro wake gũgĩtũhonia na nĩ egũtuohera mawĩhia na mawaganu maitũ. Akĩrĩ mwene ũhoti na mwene hinya. Mwene thayũ. Na thayũ wonekaga thutha wa kĩgongona kĩa ũhoi wa mĩhianano kĩa momoka. Tarora thayũ kuma kũrĩ mũndũ ũgwĩtwo Gideoni. Shalom. Bwana asifiwe sana.
Uguo kigongona giki kiogona uraguri na urogi gitikuheaga thayo na gitikuheaga gikeno. No the time wa momora na wa momorera ciana ciaku tondu we ni wi momoreire. Ngai ni ekuheana thayo. Ngai ni ekuheana utugi wake. Bwana asifiwe sana. Igongona riega na ritikiriku rirarutirwo mutharaba iguru. Igongona riri, igongona ithakama. Bwana asifiwe sana. Niwe wewe mwende ni Ngai. Niwe wewe muthure gatagati-ini ka andu aingi. Niwe wewe mwamure gatagati-ini ka andu aingi. Ona bari yanyu ingikorwo i kategori-ini gaka ri ka muthuri ka mutumia uyu ri. Bwana asifiwe sana. Kamu mararu muthaka muno ri. No uyu uturite athukitie miturire ya bari nyingi cia andu na urogi wake ri. Tamaka we tondu ni waigua ri ni wohorwo. Ni wohorwo thiini wa ritwa ria Jesu. Utarakioira no na wamenya umuthi. Ngai witu ni mwihokeku. Ngai witu ni muiguatha. Githi ndwaiguana ni wamenya na wacokia meciria na thutha ri githi ndweyona hario ri. Ureciria ni andu aigana marutaga uira ta Paulo muthenya wa umuthi. Ira ndirari muragani. Umuthi ndirari uhoro wa mwathani witu Jesu Kristo. Ira ndirari murogi. Umuthi ndiraruta uira ngoiga gutiri kigongona kihinya na kigongona gikirite kia Jesu witu. Uguo na igongona ici ciothe ni cia maheni. Ira itarambararia thamaki wa Ngai. Kotano na thayo wacoka kwa Joazu. Ona keragi ararega kuruta muri uragwo tone ramenyire Bali ti Ngai. Ashera ti Ngai. Githi ndumenya na weta uko. Ndugiukira ndutige toro, ndutige kwiyenda. Ndutige kubari indo cia thi. Mwathani arogocwo. Ngai toro tuteithie. Githi nduona uri urumaga mamu wanyu munyinyi na mamu wanyu mukuru. Kuria ni arogi. Ona muiritu ahikaga kuo endeirio guo nona kuria. Aria ni my step brother na my step sister. No tutiaragia nao tondu ni arogi uru. Muiritu cia kamaka akadu kahikire kuguku. Mwanake athie kugurana akerwo kuria ri aria ni arogi. Na reke ngwire kuri arogi afiu. Ai ni ndunganite nao. Oyo horo nguhe. Turi ithuĩ ri. Icio nĩ iria mundu atwaraga mundu keheri-ini. Amen. Bwana asifiwe sana. No menye riu icio cia keheri-ini ni ukorwo wihariirie tondu nyuaga cai wa tumacani na gikombe kiria kinene ni nyuana turia tunini nyuana kiria kinene. Uguo ngikuhe uhoro ri ukorwo wihariirie kugura gikombe. Amen. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Tareke gucokerera ringi kamuraini ga kana to turorete kurikia ndukanoige ndwaiguire. Maundu macio mothe ri nimo moimanite na uria umaraya uingihite muno wa mumaraya ucio muthaka muno na niwe utumaga andu manyue muriria ni undu wake. Nitwanyitanira na agatuma nduriri iria itharanagia nake ciendio ukombo-ini ni undu wake. Anga tutikwamba kurikia ndarora ri Ngai ni ekuheana undu ungi. Na agatuma nduriri iria itharanagia nake ciendio ukombo-ini ni undu wake. Bwana asifiwe sana.
na niwe utuma nigũcokera ndiracokera na niwe utumaga andũ manyue mũrĩria nĩ ũndũ wake na agatũma ndũrĩrĩ iria itharanagia nake ciendio ukombo-inĩ nĩ ũndũ wake ona agathũkia haha thikĩrĩrie mũno agathũkia mĩtũrĩre ya mbarĩ nyingĩ cia andũ na ũrogi wake. Amen. Bwana asifiwe sana. Mbarĩ nyingĩ agacithũkia cia andũ na ũrogi ũcio wake na ũthaka ũcio. Ũguo nĩ mũndũ wa kũhatĩrĩria, nĩ mũndũ wa kũhinyĩrĩria, nĩ mũndũ wa kũũraga. Njiguire ũngĩ amwĩtaga thitima, nĩ gakũniaria. Bwana asifiwe sana. Josephine Njogu atĩ waiga hau hamũrĩria mũno. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Ngai witũ arotũhonokia. Ariũ na arĩ ithe witũ, menya harĩ ũrĩ na ndakwĩra ũtarĩ andũ acio arata, athuri matarĩ atumia na atumia matarĩ athuri. Wĩmenye na wĩtaũkwo, warĩrie maroho maya. Maroho maya ndarutire kwa mbarĩ ĩno, ndamacokia kũu kana ndamatũma irima-inĩ rĩa nduma. Nĩ ndeyohorithania namo, nĩ ndeyohorithania na ng'ania, nĩ ndeyohorithania na ng'ania, nĩ ndeyohorithania na ng'ania. Ngai he kũiganĩra na mũthuri ũrĩa ndĩ nake na mũtumia ũrĩa ndĩ nake mahinda-inĩ maya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Bwana asifiwe sana. Nĩ ruo rũnene na nĩ mathĩna maingĩ na families nyingĩ nĩ igereire ruo-inĩ rũrũ. Ngai witũ arotũteithia. Na mũthuri angĩnyitwo na ũrogi ũyũ wa ũmaraya, wone mũthuri nĩ anyitwo na ũrogi wa ũmaraya, kũrabatarania wĩra mũritũ. Nĩũĩ mũthuri nĩ mũhano wa Ngai, na rĩrĩa agwa rĩ nĩ ta itũũra igũu, nĩ ta bũrũri mũgũu. Bũrũri ũcio ũngĩgakĩka rĩ nĩ wĩra. Ngai torotũteithia. Andũ a Ngai, nĩ mũrarora mũkona ta mũkũhotha ũmũthĩ kana nĩ mwahatĩrĩrio mũno? Tũheo rwĩmbo mũtikahumbwo kanua na ihaki, ĩrai andũ othe Jehova nĩ mwaki. Mwaki ayure jamba Yesu mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Ngai akanyũmba yothe kĩrĩka nĩamĩkĩrire mũrango rĩ hinya. Ayure jamba Yesu mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Ayure jamba Yesu mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Hingũro cia thĩ ciĩtagwo ihaki na mũthamaki Jesũ ndagacioya. Ayure jamba Yesu mũrango ũtakahota kũhingũrwo
igũrũ nĩ thũ. Waigua wĩtĩkie na ngoro yaku na ciĩga ikie wĩna mahingũro. Ngai ũrĩ njamba Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Ngai ũrĩ njamba Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Wendani na tha na ũhoreri ciarathimĩirwo Jesũ nĩ ithe witũ. Ngai ũrĩ njamba Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Ngai ũrĩ njamba Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Ngai ũrĩ njamba Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Ngai ũrĩ njamba Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Ngai ũrĩ njamba Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Nĩ mahoya-inĩ ma rũcinĩ na Bishop John Githiri. Ririkana mũthuri ũyũ, mũtumia ũyũ, mwanake mũirĩtu ona ciana nyinyi. Ngai ndarĩ thĩna. As long as we mũrata wake, Jesu Kristo egũgũcerera nginya kaburi-inĩ ona rĩrĩa ũkuĩte. Ndiũ kana nĩ ũramenya Ngai arorete kuohora rũrĩmĩ rwaku na harĩa hatigarĩrĩire nĩ mĩario ĩno ya wanaria mĩario mĩũru. O mũthenya wa Jumatatũ nginya Gatano kwambĩrĩria thaa 10 cia rũcinĩ nginya thinacara thĩinĩ wa Theophilus TV. Mũrata wa Ngai nĩ Bishop John Githiri. Mahoya-inĩ ma rũcinĩ o mũthenya Monday nginya Friday.